Munini wa mutongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki atongoririe gĩikaro gĩa kanjũ ya IBEC rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari nene na kanjũ ya magavana ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ĩhĩrĩirie kumana na gũcererwo kũrekererio gwa kĩgĩna kũrĩ makaunti ũndũ ũrĩa nginya macũngĩrĩirie kũruta mũkana wa kũrũgamia motungata ma makaunti wona wathiĩ na mbere. No mũthĩ mũcemanio ũyũ wonekire kuoya mwerekero ũngĩ ngũrani na ũrĩa ũkoretwo hau kabere, kũrĩa Kindiki anĩrĩire mũbango wa thirikari kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 32 gũgĩkinyĩria mũthenya wa kana ga kiumia gĩũkĩte harĩ kĩgĩna kĩa mweri mũhĩtũku wa 11. Serikali kuu kupitia hazina ya kitaifa imejaribu kutatua mzozo ambao ulikuwapo wa kukawia kwa mgao wa pesa za ugatuzi, na kwa sasa kuna ile imebaki ni pesa za mwezi wa Novemba ambazo serikali ama hazina kuu imesema itaachilia hizo pesa ifikapo Alhamisi wiki ijayo. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa Kindiki na kũrĩ ũguo rĩtinamũkĩrwo wega nĩ kĩama kĩa mbunge cia makaunti bũrũri-inĩ arĩa marateta kumana na kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa ũtabania wa mĩhang'o ya mbunge cia kaunti na ciringi birioni 4. Rĩu makĩorota magavana na igeria rĩa kũraga ũtambũrũkia wa mahinya kũhĩtũkĩra kuna magũrũ mbunge cia kaunti nĩguo iremwo kũmathũrima. Rais, ile sheria ulipitisha ni baya, ni ya kangaroo. Ilipitishwa saa 12 wakati watu wako na njaa. Tunakuambia kwamba iangaliwe kwa sababu governors conspired to kill the county assemblies. We have made our plea to the national government. We appeared today before IBEC. We raised our voice very clearly and made them aware that it is impossible to expect county assemblies to operate as usual. So that fact is already seated within the presence of the powers that be. Sisi kama MCAs hatuwezi kubali. Na hii Council of Governors ambayo imekuja juzi, tunawaambia ya kwamba if your intention was to kill the assemblies, dream again. Haiwezekani na haitawezekana. Kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩheanire mateta mao kũrĩ kanjũ ĩno ya IBEC magĩtanya nĩ mekũmũrĩkwo na kĩhonia kĩonekane. Kuona okorwo ti ũguo megũthingĩrĩrio kũrũgamia mĩhang'o yothe ya mbunge cia kaunti arĩ hamwe na mangathiĩ kũhĩtũkia bajeti cia kaunti ciothe 47. Na igũrũ rĩa ũguo mathiĩ igoti-inĩ nĩguo kũregana na gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ. Tutahakikisha ya kwamba hakuna supplementary itapitishwa kwa assembly zote 47 ambazo ziko, kwa sababu haiwezekani ya kwamba wananchi watoshwe kodi kubwa alafu pesa zitolewe kuongezea ati chai ya governor, ati governor aweze kusafiri, yule alisafiri Malaysia last year sasa aende India. Hiyo haiwezekani. In an event that there will be no redress on this matter, we shall be proceeding to file the matter in court, because we are suffering courtesy of decisions that were done in a clandestine manner. There was no public participation. Their decision in itself is discriminatory. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Kindiki nĩ athingatĩra makaunti kũrongoreria kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo mathĩanĩrĩire kwa ihinda iraihu. Makĩria wona mamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũnyitĩrĩra onjoria na Akenya arĩa manyitagĩrĩra makaunti kũhĩtũkĩra kũmenderia indo itiganĩte ona kana kũmahe motungata matiganĩte. That discussion, we must face it head on and resolve it. We cannot have a situation where counties and county governments receive money, they are unable to spend it. But on the other hand, we must insist that accountability is for all of us. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura, Wagunya.